Minista wa UGITIRI wa THIINI Prof KITHURE KINDIKI akinyirie mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri kũheana mũrũgamo wa thirikari harĩ rĩendekithia rĩa gũkũrana athuri a matũũra kũhĩtũkĩra kũmaheaga mĩcara na kũmakuruhania mĩbango-inĩ ya thirikari torĩa ikundi itiganĩte ikoretwo ciandĩkĩire kamiti ĩno. Kindiki akigweta ũyũ ta ũmwe wa mĩbango ĩrĩa marongoreirie gũtigĩrĩra nĩ mahingia ta thirikari ya Kenya Kwanza. Augĩte athuri aya marutaga wĩra mwagĩrĩru mũno harĩ gũteithĩrĩria macibũ na anini ao matũũra-inĩ harĩ gũkinyanĩria motungata mao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. What I consider the priority of the Ministry of Interior under the Kenya Kwanza administration is to resolve this issue about village elders and then have them entrenched as part of NGAO structure, have them appreciated, compensated in whatever way, even if in a modest way. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo ndũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ gũkinyanĩra kuona gũtirĩ na watho nyitĩrĩire mũbango ũyũ. Kindiki akĩhithũria nĩ maharĩirie mũtaratara wa watho wa kũhũthia mũbango ũyũ na kũmahotithia gũkũrana na kũhe mĩcara athuri aya a matũũra. But we will need a policy on terms of engagement, the functions of village elders, criteria for recruitment, how they will be recruited, how they will be compensated, and how they will be terminated, because where there is employment, there must be a termination procedure, disciplinary procedures as well. This policy framework will enable the ministry to establish that we are able to accommodate this additional structure in the budgetary and fiscal plans for the country. Mũhingo Kindiki agwetete harĩ ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ ũkoretwo arĩ ngarama ĩrĩa kumana na mĩcara ĩrĩa kwambĩrĩria kũrĩhwo athuri aya a matũũra. Gũkũ akiuga nĩ mararanĩria na ministry ya kĩgĩna bũrũri-inĩ nĩguo gwetha njĩra ya kũhotithia ũndũ ũyũ na makĩria kwambĩrĩria kũnyitĩrĩra athuri aya na mũcara wa ihinda mbere ya watho ũyũ ũhĩtũkĩte. Wage bill notwithstanding, there is overwhelming public support for village elders being entrenched and being compensated, both the entrenchment and compensation, pending the process of legislation, which I know can be laborious and take time because of public participation and the movement between the two houses of parliament. Higher decided, I will perhaps recommend, subject to cabinet approval, a modest way of appreciating the current cadre of village elders and nyumba kumi. Kindiki nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ ningĩ kũhithũria marĩ na riboti ciĩgiĩ arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra na kũgunĩka kĩmbeca na ũici wa mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo. Gũkũ akiuga ica-inĩ ikuhĩ nĩ mekwambĩrĩria kũmaikia ngono na kũmahingũrĩra thitango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.